So thank you very much. Gĩthomo gĩkinyanĩru nĩkĩo ratiri ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ kũiganania ciana iria ikoragwo ciumĩte mĩciĩ ĩhotete na iria ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene. Ũndũ ũyũ nĩguo ũrehete arutani anene kuma thukuru-inĩ ciothe sub-county-inĩ ya Nyahururu na ya Kĩrĩma ta ũrĩa mũnene wa gĩthomo mwena ũyũ Samson Mbũrũgũ aratarĩria. Ciana iria cithamathamaga nĩ ũndũ wa arĩithi arĩa marĩ aciari arĩa marĩithagia, tũrageria kuona ciana icio no nginya tũgatwarana nacio kũrĩa irĩ na tũkamenya kũrĩa irĩ nĩgetha ihote kũheo gĩthomo o cukuru iria igũkorera kũu ũguo. Na kuona Laikipia ithũĩro nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri na gũcũngĩrĩria mĩhang'o ya gĩthomo gũtharara, nĩkĩo kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte anyiti itemi aya gũcokanĩrĩra haha nĩguo gũthundũra na kwarĩra mĩtaratara mĩagĩrĩru ona makĩria ya gũkinyĩria ciana gĩthomo. Mũikarĩri gĩtĩ wa arutani anene kaunti-inĩ ya Laikipia Michael Njũgũna nĩatũgĩrĩtie mĩcemanio ĩno akiuga ũndũ ũyũ nĩwarahũrĩte ikĩro cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno. CBC nĩ ĩrathiĩ wega tondũ nĩ waigua nĩ tũgwĩka kĩgeranio kĩa mbere mwaka ũyũ. Andũ nĩ maronaga ta atarĩ reality no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, ta ũrĩa mwaigua gũkĩrũha nĩ andũ a Kenya National Examination Council, o nĩ meharĩirie, marenda na ithuĩ twĩharĩrie mathĩna macio mothe meho ma birth certificate, ma assessment na maũndũ macio mangĩ tũkorwo twĩharĩirie. Njũgũna ongereire na kuga meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa gĩbũrũri kĩa grade 6 kĩrĩa nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa mbere mũtaratara-inĩ ũyũ wa CBC nĩ mĩkinyanĩru na mena mwĩhoko mũnene atĩ arutwo nĩ magwĩka wega. Niĩ ĩno tũkaga nĩgetha tũkaharĩria programs cia mwaka mũgima. Ta rĩu ũmũthĩ kwĩna registration irekwo cia grade 6. Nĩ wamenya grade 6 nĩ ciana iria igwĩka kĩgeranio rita rĩa mbere cia CBC. Mũcemanio-inĩ ũyũ arutani nĩ magĩire na mweke wa gũthũrima maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio aha magĩtabarĩra mĩtaratara mĩega na makĩria ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ meka wega igeranio-inĩ iria igũka. Nĩ twarĩrie nginya ũhoro wa ũrĩa arimũ magũthomithia ciana na gĩthomo gĩthiĩ na mbere. Harĩ mĩaka 3 mĩthiru Nyahururu nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega, no tũkwenda tũnyitane ithuothe na andũ othe arĩa marutaga wĩra wa gĩthomo kuona nĩ tweka wega na cukuru citũ nĩ ciathiĩ na mbere na gwĩka wega. Tuma na issue ya kũrora kĩgeranio gĩrekirwo atĩa nĩgetha andũ arĩa marekire wega marikomendwo kana makomendwo na arĩa mataneka wega merwo maheane reason kĩrĩa kĩratũmire mage gwĩka wega. Arũgamĩrĩri aya a gĩthomo nĩ mahoete aciari mwena ũyũ metĩkĩre kũnyitanĩra nao nĩguo gũkinyanĩria muoroto wao wa arutwo gwĩka wega igeranio-inĩ. Nĩguo tũroria nginya tũnyitane na aciari kuona ciana ciothe nĩ ciathiĩ cukuru tondũ thirikari itũ nĩ ĩheanĩte gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.